Ukire mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV muthenya wa umuthi haha ndugamite ni handu hoekaine ta Kahawa Sukari na Kahawa Sukari reke ngwire mwiroreri maundu ti mega kuona ati mbura iria ikiraire ikiura utuku wa umuthi kuri muthenya wa Wednesday ni kirikite guikorwo ikirehete mafuriko mwena wa Thika Road. Haha ndiri ni haha gikoragwo na rwiro ria rugikoragwo rugitwikanirie cukuru wa KU na utoria urakiona ngina kuria muico mai maihurite kuihura reke ngorwo ngiguzumira o kahora koguo we uragikorwo ugikiuma mwena wa town wagikinya ha ukimenya maundu ti mega ona hanini ha ngari tingihota gugikorwo cikigera ona nduthi tingihkorwo ikigera haha uguo kuna ati ni magikoretwo makihurite exit ino ri ikitagwo KU Thika Road A2 koguo we uragikorwo ugithie mwena wa Thika we uragikorwo ugithie mwena wa bypass we uragikorwo ugithie mwena wa Juja ona aria magikoragwo magithie mwena wa Muranga na koguo the ona Nyeri na koguo the aria magihuthira njira ya Thika Road ngigikwire wagikinya ha mwena wa KU ha Kahawa Sukari ukimenya ati ndugwikorwo ukigera service ugwikorwo ukigera mwena wa iguru kana highway ngikuonia uria maundu makihana kure iguru ni uragikiona ati ngari gukire na jamu kuona ati ngari ciagikinya haria ni ciragikorwo cigikirwo ni maabitha a borithi magikorwo makihura U-turn magikorwo makigera mwena uria ungi na ngurikanie riu mwena uria maragikorwo makigera ni mwena wa gucokana Nairobi no riu ri irakibindika magikorwo makigera mwena ucio niguo magithie magikiumira haria mwena wa bypass ngurikanie ati mwena uyu mai ni makihurite no toria urakionera gina ha ndugamite mai ni maingi makiria na koguo thirikari ni ikiagirwo gukorwo igika kaundu kuona ati mai maya mahota gukorwo magikuwa andu in fact ona mwena uria ungiri ani gukorwo ngiguceria mwena ucio niguo ugikione mai ona in fact me hakwe gukorwo makihinga ona mwena wa guicokana Nairobi koguo andu aria maragikorwo magithie Nairobi angikorwo we hau mucie ni wega ugikorwo ugikiuma o gatene ngakuririkania o ringi ino iragitwo ni exit dikio kana itago A2 Thika KU koguo we urakiuma mwena wa Nairobi ukimenya ati wagikinya haha uguo maundu makihana o tao maya ni maingi kuna ati ngina ngari ciothe ni cikihingirwo bara gutire ngari ingikihota guikorwo ikigera haha uguo kuona ati mai ni makihurite oho nguririkania atiriri ati we uragikiuma mwena wa Nairobi wagikinya haria handu ha gwitwo Githurai ni wega ugikorwo ukigera mwena wa iguru kana bara ya iguru kuona ati ngari ciothe ciragikorwo cikirekerio mwena wa guicokana Nairobi gagikorwo cikigera wrong side no ti kwenda ni uria mai magikite mwena uyu otoria uragikiona mwena uria iria ni barracks Kahawa barracks na nguonie mwena uyu ungi uria gukire na jamu aria ni andu na mare ni marori makire kuria wakiona thigari cikire haria uguo ni ciragikorwo ciki redirect in fact ono ngiona haha ri ni hagikiritwo mukuria ugikiragwo ni maabitha a borithi kuonania ati andu matikiagirwo gugikorwo magikira guthie mwena uyu nguonie o wega kuma o kianjo koguo mai makianjiriirie hau na guko guthe nguririkania ati gutikoragwo na mai ni kuihura magikorwo makihura nguririkania ati ni kurite mbura nene utuku wa gukia umuthi na iragikorwo igikia njira ona iyo no gwagikorwo guikiura no mbura ndiakiri nene muno no rugo akahinda gaka riu mbura ni igithiete na igaikorwo igikiritie njane kuona ati riu mai ni maingi ndenda ngorwo ngigutwara mwena uria ungi niguo ugikorwo ugikiona the exact scene uria gukihana guku mwena wa Kahawa Sukari Thika Road koguo ndenda ngutware mwena uyu ungi niguo ugikorwo ukionera uria gukihana na mai magithiete almost ngina gate ni ya KU ngina magithiete ngina thukuru-ini wa KU makiri almost ndenda nguonie niguo ugikorwo ukionera uria maundu makihana nguririkania ati guku ni kwa Kikuyu Star TV tugiukite guku niguo tugitigire ati ni twagikumenyithia uria maundu magikoretwo magiikarite otoria uragikiona haria niho mai maragikorwo magikiumira ndenda ngorwo ngikuzumira wega niguo ugikorwo ukiona haria mai magikoragwo makigera underground kana magikorwo makigera the wa bridge ino no riu uria gugitarie tha ici ni ati mai ni makihurite makiria kaundu karia gagicungiriirie magikorwo magikihura nguririkanie we uragikiuma mwena wa Nairobi we uragikiuma mwena wa Roysambu we uragikiuma ona kundu gugwitwo Githurai ugithie Thika ni wega ukimenya ati wakinya haria handu haigwitwo Githurai ndugagikorwo ukigera service lane ni tondu maundu guku matigiikarite wega andu no maragikinya niguo gukirorera uria maundu magiikarite ndenda guthongia haria mbere
niguo ungikorwo ukionea the real thing uria maundu magiikarite ngai kuririkania ati guku ni kwa Kikuyu Star TV njata ya ruriri otore urakiona andu ni magikinyite niguo magikorwo makionera uria maundu magiikarite yes sasa ni andu anduthi ni aje wazee mko poa huko leo mtafanya kazi kweli kazi hazifanyika bro haiwezi fanyika sasa utapita aje utakubeba walai tena lakini siku hizi maisha bana imekuwa koguo mwiroreri acio ni andu anduthi maragikiuga matingikihota gwikorwo makiruta wira muthenya wa umuthi ni tondu guku ndikikana no thirikari igitumire boti iria Sakaja agikiuga ni agwikorwo agikihe a Kenya yes reke guguzumire wega ino ni KU exit Thika Road ndirona igitwo A2 ino niyo exit iria mai makihurite na nguririkania ona to guku kuika mwena wa Membli ona kuo he mwena bara igikoretwo ikihingitwo ni mai he handu mai makihurite makeria na koguo otore urakiona mai maya makihingite makeria ma mita 200 kana 300 otore urakiona ngina okuria mwisho ndikiyoneka ni gugikorwo ukihota kwiyonera koguo uria urakiona acio ni andu anduthi makiyumiritie ona gugikorwo makirorera kaundu gaka gagikorwo gakimakitie bururi mugima nguririkaniete ino ni Thika Road ino ni one of the biggest highway in East Africa na ni kimako kinene muno kuona ati ona ni kirikite gugikorwo igifladite nguririkaniete a Kenya maragikiuga ati matikire makiona kiundu ta giki matikire makiona Thika Road ikirikite gugikorwo igiflad gathemba gaka na nikio ona andu makiyumiritie na njira nene gugikorwo magikirorera uria maundu magikoretwo magikarite ndenda ngoro ngiguthiururukia mwena ungi niguo ukione uria maundu magikarite guku mwena wa Thika Road guguruta haha uguo gutware ngina mwena uria wa gwicoka na mwena wa Nairobi niguo nakuo ukione uria gukihana na twarana nanie na nguririkanie ungikorwo ugisubscribe koguo miroreri otore rakiona ni haria hena thigari ciragikorwo redirect ngari iria ciragikorwo cigikigerera mwena cigagikorwo cigitwarwo mwena wa bara iria igithiaga mwena wa Nairobi riu koguo maragikorwo makigerera wrong side koguo ni wega nguonia maundu macio ndagikuone hakiri na yellow line ino iria igikiritwo haha uguo ndenda ngoro ngigutwara mwena uria ungi mwena no agikiona he ngari ya thigari iragikienda gugikorwo ikigeria kugerera mwena uyu andikio kana ni gugikorwo ikihota kugera na guku uguo yes no uri andu makiyumiritie na njira nene gugikorwo makirorera maundu maya mwena uyu ni kuihurite mai fio koguo miroreri no agikiona ndenda riu ngoro ngigutwara mwena uria ungi aniguo nakuo tukirore maundu uria magikarite roreri otore muragikiona riu ngari haha niho ciragikorwo cikihurira about turn na ciragikorwo cigitwarwo mwena wa ngari iria ciragicoka mwena wa Nairobi uguo no agikiona ngari ciragikorwo cikigera wrong side no ti kwenda ni uria maundu magikarite ndagutware ngina haria niguo ukigie the real view ya maundu uria magikarite otore uragikiona hahetagwo kahawa sukari ni uragikiona ino niyo kahawa sukari ndenda ngoro ngigutwara mwena uyu na kuo ukione uria gugiikarite kuririkania ati guku ni kwa Kikuyu Star TV agikorwo ukikoretwo ugisubscribe ni wega ugikorwo ugikogu agikorwo ugikoretwo ukilike na gushare ni wega ugikorwo ugishare na ma family members na arataku niguo makimenye mwena wa Thika Road mundu uria aragiuka mwena uria agukigera ndamuririkani ndamwira agikorwo akiuma mwena wa tauni wakinya Githurai exit iria i hakwe no wega ugikorwo ukiuma nayo kuona ati wakinya haria Kawendani bridge ni Kimungu-ini ndungihota gugikorwo ukigerera ho kuona ati mai ni makihingite fara no agikiona uria maundu magikarite guku riu ngari guku ri ciragikigera miena yothe cikiri ciothe orago wenda ni ukirite gutonga mwena kwa Runda magagiteithania yo kani uragikiona wega yes ndenda riu ngoro ngikira mwena uyu ungi
niguo ngikuonia uria maundu magikarite. Ha nguririkania o ringi ndi mwena wa Kahawa Sukari uria mbura irehete thigi na thogothogo. In fact mbura ino ingiura ringi mai ni makota gukorwo makiuna mbari ino ikiri haha uguo ino na yakiuna mbari ino ri riu Thika Road igugikorwo ikihingitwo kaimana. Yes, thirikari ni wega igikorwo igitacukia makinya ma na ihenya niguo igikorwo igiteithiriria. No wakiona uria mai makiarahite guku guothe ni mai marahite na ngari no wagikiona cia guthie na Thika cirakigera mwena wa wrong side, mwena wa ngari iria ciragithie na town. Wagikiona yes arenda ngorwo ngikurugia mwena uria ungi kuonie rũĩ rũrĩa rũgicũngĩrĩirie maĩ magikorwo magi flood. Ndenda ngorwo ngikuonia rũĩ rũrĩa ngũkwĩraga atĩ nĩruo rũragicũngĩrĩria maĩ magikorwo magi flood. Ndenda ngorwo ngikuonia exactly. Bas, rĩu maya nĩmo maĩ marĩa magicũngĩrĩirie Thika Road ĩgĩkorwo ĩgĩ flood na nĩ o ta ũrĩa ũrona nĩ makĩihũrĩte. Na arĩa makĩũĩ area ĩno ĩgĩkoragwo ĩgĩkĩendio mahũa na nĩ ũkuona onamo nĩ makĩingĩrĩtwo nĩ maĩ na aikari a mwena ũyũ ndikĩũĩ magĩikarĩte atĩa. Yes, koguo rĩ haha rũu nĩruo rũĩ rũrĩa rũragicũngĩrĩria maũndũ magikorwo magi flood. Ndenda ngorwo ngĩgũtwara mwena ũyũ ũngĩ. Sasa ndenda ngorwo ngĩkuonia the real picture nĩguo we wĩ hau mũciĩ ũngĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa Thika Road ĩkĩhanĩte kana ũrĩa mbura ĩgĩkoretwo ĩgĩka mwena wa Thika Road. O ta ũrĩa ũrona kũrĩa guothe marĩa mothe nĩ maĩ kũrĩa guothe. Kũrĩa guothe nĩ maĩ. Ndenda ngorwo ngĩgũkĩria, ndenda tũkorwo tũgĩkĩra mwena ũyũ ũgĩkĩone ũrĩa gũkĩhana. Gũkũ maĩ makĩihũrĩte kũihũra. Ndenda nyone kana nĩ ngũhota gũgĩkorwo ngĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ngĩkĩhota gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngũmuonia the real picture ya ũrĩa kũhana. Wakĩona we maĩ nĩ maingĩ na ndikĩũĩ kana haha nĩ iratũ cikũrutwo tondũ ndenda ngorwo ngĩgũtwara nginya harĩa mũndũ agũkĩhota gũgĩkorwo agĩkĩra wega. Guothe nĩ maĩ maihũrĩte o ta ũrĩa ũrakĩona. Gũkũ guothe nĩ maĩ maihũrĩte. Rĩu ngari nginya nĩ citukanire ciragera wrong side cigĩthiĩ mwena wa Thika, ciakinya harĩa bypass cigagĩkorwo cikĩdivert. Ndenda ngorwo ngĩkuonia mwena ũrĩa gũkĩhana. Wagĩkĩona ngengorwo ngĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Mwĩroreri nĩ wagĩkĩona ngari nĩ kũredirect ciragĩkorwo cikĩredirect nĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ mũno. Na maya nĩ maĩ ona mangĩgĩkua ngari, koguo cigagĩkorwo cigĩkĩredirect cigĩkorwo cikĩgera mwena wa igũrũ. Yes, ndenda ngorwo ngĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ wakĩona maabithaa a borithi makĩrĩ haha no wĩra maragĩkorwo makĩruta. Ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ. Yes, koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ wakĩona nginya mwena ũyũ
no kuno mai kuingiha Thika Road no mai kuingiha ndenda tukorwo tugithio ringi mwena uria wikorwo ukionera koguo mwiroreri ni twagikinya mwena uyu na no agikiona guku tiguthuke ona hanini o toria ngukwirite twi mwena uria ungi mai magikinyite ngina almost gate-ini ya KU na ni uragikiona noguo gukihana wagikiona uria gukihana ngari no ciragikorwo cikigeria kugera na guku ingawa no trikiona o hanini ciragikorwo cikigeria ciragikorwo cikigeria kugera na guku ndenda tugikorwo tugithio uguo ndaguonia koguo mwiroreri ni wakiona ngina nduthi cirakigeria gugikorwo cikigera mai-ini maria makiarahite guku mwena wa Kahawa West wagikiona koguo uguo niguo maundu magikarite guku mwena wa Kahawa West koguo uragikiuma mwena wa tauni ni wega ugikorwo ukigirira haria kimungu-ini kiria gigikorwo kana underpass iria igikoragwo haria Kawasukari niguo ukigere mwena wa wrong side ugithie ukiumire haria hegwitwo bypass